Kimenyithia giki gĩa ithenya rĩa mwandĩki mũkaru nĩkĩo kĩeheretie nganja iria andũ aingĩ marakoretwo nacio cia ũhotekeku wa President William Ruto gũtabania mogarũrũku thirikari-inĩ yake na itemi rĩa gũthiminda ithenya rĩa Raila Odinga na njĩra ya kũmũthukĩra iturwa nyingaingĩ makĩria cia andĩki akaru ministry-inĩ itiganĩte. Mũndũ ũrenda wĩra ũyũ ena nginyagia tarĩki 4 Dithemba gũtũma ihoya rĩake. Mogarũrũku maya rũhonge-inĩ rwa wathani thirikari-inĩ matanyĩte gũtabanio o mũcarica wa mbunge ũgĩthiaga na mbere kũhiũrĩrio athiriti a ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Wa mbere gũthererio nĩ makũmbĩ ma iherithia rĩa kũrũgama na Rigathi nĩ seneta wa Laikipia John Kinyua ũrĩa ũrarĩ mũmemba wa commission hinya ya motungata ma mbunge, na ithenya rĩake rĩraihũrio nĩ seneta wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga. Ndirakenire nĩ Kinyua tondu handu ũtarendeka tiga gũikara tigai kwĩringĩrĩria harĩa mũtarendeka. Mandingĩreheririe andũ acio itĩ-inĩ icio nĩ tondu nĩ mwana icio ũrarutirwo wĩra ti mũndũ ũmwe, so matineka wega no magatũkora. Hatirĩ ũndũ mũnene tũtonete thaa ici mamaingate, no acio ithuĩ tũĩ nĩo atongoria aitũ a rũrĩrĩ nĩo marũĩrĩra mwananchi wa kawaida. Mbunge-inĩ ya Senate mũcarica werekeirio Karũngũ wa Thang'wa wa Kiambu, Kamau wa Mũrango wa Kĩrĩnyaga na Joe Nyũtũ wa Mũrang'a. Kũroretwo igũrũ kuonekane ũrĩa arĩa mekũihũria iturwa ici megũcagũrwo na kana cigũcokerio gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Mbunge-inĩ ya bũrũri ihenya rĩa kũrigithatha arĩa marahamũrithio nĩ rĩambĩrĩirie kwĩyũmba. Gĩturwa kĩu gĩa mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti kĩrĩa kahinda-inĩ gaka gĩikarĩirwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩkĩo kĩragucanĩrio mũno. Ona gũtuĩka kĩama kĩa ODM kĩragĩitĩra mata na njĩra nene, no kũrerĩkana atĩ no gĩcokio Mũrang'a na kĩnengerwo Betty Maina kana kĩrorio mwena wa Naikuru kĩnengerwo mũmbunge wa Molo Kuria Kĩmani. Kwĩna ũhotekeku gĩturwa gĩa kũrũgamĩrĩra kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa gatiba gĩtunywo Gathoni wa Mũcomba na kĩnengerwo mũrunawe wa Kĩamba Njũgũna wa Wanjikũ. Arĩa angĩ marĩ mbere ya ithanwa nĩ James Gakuya wa kamĩtĩ ya wonjoria na Wanjikũ wa Mũhĩa wa kamĩtĩ ya ũrũmwe wa EAC. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, namuona majority leader anacheka kwa sababu nimesema ni mwenyekiti. Hata kama nitasema mimi ni mwenyekiti kwa wakati huu, nataka kusema niko mwenyekiti kwa wakati huu kabla sijatolewa, nachukua nafasi kuwakaribisha. Mogarũrũku mbunge-inĩ na thirikari-inĩ nĩ mũbango mwariĩ ũrĩa ũrathugundwo wĩrĩgĩrĩirwo kũhe athiriti a Raila Odinga na kĩama kĩa ODM iturwa nyingaingĩ honge-inĩ icio ciarĩ itemi-inĩ rĩa gũcokia guoko nĩ ũrĩa Raila anyitire mbaru President Ruto mwambũrũrũko-inĩ wa mathirĩ ma andũ ethĩ na mũbango-inĩ wa kũhamũrithia Rigathi Gachagua ta mũnini wa President. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.